mona kama gukira namo uruno one thina riu Sergeant cia munori ndari na Asha ni veithite kaingi muno na Asha mweri ari kaingi twaka wahenreirio keitini Sergeant na mbeca igera kanitha-ini nawe weciria nĩ mũtongu nacio mbere atatu simameni mũngĩrora thĩna wa kĩambĩrĩria kana wega wa kĩrĩkĩro gĩkĩ ti kĩrĩkĩro kĩega karai ũndũ ũcio ũngĩ nguga gũtirĩ kĩndũ gĩcomi ta Gĩkũyũ no nĩ gĩtũtihaga kaingĩra thĩinĩ wa famĩlĩ ũthiĩ ũkũrane ngũrani ya gũtũtiha na gũcamia no nĩ ngocaga Ngai tondũ na twakwĩrwo no nĩ amenyaga andũ arĩa mamũhete itĩĩo tondũ kaba gũtĩĩrwo gũkĩra kwendwo na kĩu mwadaraini rĩu Sergeant hunja wakino wako atigĩte mawĩra wake mothe marĩa ũĩ agoka gũkũ na nĩ njũĩ ũramu hunja rũgamaga-inĩ Sergeant Zuku. Thank you. Ngoda kuintroduce Mwangi agatika mabiacara make mothe agoka gũkũ ti tondũ wa gũkwenda no nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa. Hena itĩĩo niĩ nĩ hete andũ itĩĩo rĩu kĩria wa Esther nĩ ndĩmũhete gĩtĩĩo tondũ we ndakorire industry-inĩ mbere. Mũruna wakwa JJ nĩ ahete gĩtĩĩo tondũ ũkamatũkũria na ngĩnatĩgia rĩu JJ we ahunjagia kanitha no nĩ nĩthika counseling mũndũ wothe mũkuĩre nginya nĩ mũthuri nĩnjũĩ gwĩka counseling gwĩka counseling mũndũ ũcio wothe very serious kĩrĩkia Sergeant nĩ ũrutĩte wĩra ũkaruta wĩra kwa Petans mũndũ ũmwe ũĩ nĩ atĩ Petans atigĩte Petans yothe agoka tu ti tondũ wa gũkwenda nĩ ũndũ wa gũtĩĩa. Petans ũgeithie Sergeant. Thank you very much. Father nĩ mona nĩ ũndũ wa gũtĩĩrwo twagũra mabati na marĩa magatigara tondũ twagũra maingĩ gũkĩra marĩa twendaga nĩ twakũhe nĩ ũndũ wa gũtĩĩrwo. Rĩrĩa tũkarehe mũtu ũkakorwo nĩ ndama gũka birthday ya Sergeant father tũkarehe mũthenya ũcio tũkene ũndũ rĩmwe tũgathagĩra mũno mwĩna JJ tũkaga gũkena mũthenya ũcio tondũ wa birthday father ũkareka twĩke atĩa we wakũhoera twaheana mũtu we ũkũre Saitani ndarĩ rwĩmbo ona rũmwe Ngai nĩtũkorwo tũrathima na twĩke wega itekwa ihinda rĩrĩ nĩngwenda gwĩka mũndũ wakwa mũndũ nĩtumanĩtie kũndũ kũnene na mũndũ nĩtũthiĩte kũndũ kũingĩ na mũndũ twaneka maũndũ maingĩ nake no nĩ ũndũ wa itĩĩo tũticonoranaga onoka ndĩrĩ ũndũ mũũru ona ũmwe akiuga wakwa na nĩ endire kũnyanĩka tona thĩinĩ ũrĩa nĩcikĩte atĩa tũtiendaine no nĩtũteanĩte. Ũyũ ena makanitha maingĩ mũno ma Kristo na nĩ akenagia tondũ
together for no ke ko kana wa ka de na mo mo ka mai ka ya ko ni de ka de kita na ne ke na ya na jo ka dai kana are ke ko mo mai brother ne ko je ka tidiga ni na mabiso dam de ke kra mo no le to iji kra na je every time ona ka tuhana ko de mbe to na ko ile ya ga giri ko mi ko ko ha giri ko mi ko kra ni giri ko mi ko kra ni giri ko mi ah kre kamu na ko ba de mo gi ya la yo ko na wa Reverend Father, I need to tell you, Aulia Fiesa, no one with the mother, a Cristiano family, Reverend St. James, Mother Nero. Tumukumi Yesu Kristo, uneno wa Yesu roka, mwathani wa masharia kihuku kitathiraga, moromo-ini wa iherero, mwathani arogocwo. Ndina ngano nyingĩ kũmuona mũcemanĩtie gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mami witũ na Reverend St. James. Toguo my bishop Paul Kuria Auga, St. James ti mwene mũno ta ũrĩa mũtĩĩ na ngũciria ĩyo nĩ thiorĩ mwarimũ wakwa ngũthiĩ gũtuĩria mũno the differences between nĩ wathomithia kaũndũ no wendwo nĩ andũ na matigũtĩĩ no gĩtĩo nĩ ndwarĩkia kuuna nĩ kĩagoga makĩria tondũ gĩtũmire andũ aya othe moke matigĩte maũndũ maingĩ mwaigua bishop akĩmagweta ona Reverend Father Clement gũkorwo ũmũthĩ nĩ mwĩti mũthenya wa hekalu ti mũthenya wa mina koguo no ndĩmũcokerie ngatho tondũ family ĩno ya Sarah na mũtumia wake na ciana ciake nĩ andũ akwa they are part of my family na rĩu niĩ njũkĩte hathi na mwena ũcio wa family na mwena wa kanitha na mwena wa ũhuru wa biacara everything that we do together. Thank you nĩ gũtĩĩa mũthuri ũyũ mũrata wakwa. Thank you Anne Lawrence, Pastor witũ Regina na Chairman nĩ ũrora mũrahutire mũnene mũno mũno wa gũtũtindĩka within that short time na tũrahota kũgabana mũthuri ũyũ wĩra ũcio ndũkĩrĩkĩra ũcio mũrutaga ndũkĩrĩka nĩ mũndũ no nĩ kũgaya Ngai agathoma mũrĩhu mũtagĩte mbĩrĩra MC witũ Pastor Bull na acio ake othe Brandon Mushebe Joel, all those guys who have made this day a success. Mwathani agũtũũra mwĩkĩte wega. Aini aitũ nĩ mũĩ niĩ ndihota kũmũtengũra tondũ ndĩ gĩtĩo kĩnene mũno na inyuĩ. Mwaka ũyũ ũrarĩ mũritũ kiasi tondũ nĩguo tũrathikire mami witũ mĩeri 6 ĩrathiĩ gũthira na nĩ mwanyonirie wendo mũnene mũno mũno ona gũikara na niĩ mathaa 24 koguo rũgendo rũrũ nĩ ndĩrũĩ kũrũthiĩ wĩ wika nĩ kuuga atĩ and I'm thankful kũrĩ andũ arĩa metĩkaga ngũ ya mũndũ ena gĩkuũ tondũ harĩ ũtiganu mũno wa gũkuĩrwo na gũciarĩrwo mwana angĩciarwo acelebrĩtagwo ihinda inini agacoka agatukana na raiya agaturwo marĩtwa marĩa mothe mũndũ wa gũkũ thĩ etagwo tondũ mũndũ ethĩirwo marĩtwa maingĩ nĩkoretwo ngĩmwĩra kaingĩ mũndũ ũrĩ wĩ gũkũ thaa ici batara mwĩta mũkristiano na athiĩ thibitarĩ harĩa ndagĩtarĩ kũmwĩta mũrwaru the same person mũndũ ũcio ingĩra matatũ ikanga nĩ mwĩta mũthii the same person wathiĩ Saloni wĩtwo customer owe wathiĩ thukuru wĩtwo mũciari 2027 yakinya wĩtwo mũikia wa kura kũdipendaga na mĩha nĩguo rĩtwa rĩaku rĩhana koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ mũndũ-inĩ ya gũkuĩrwo mũndũ ũcio gũkuĩrwo ũkorwo wĩ waku no kuĩtwo nĩ akui na andũ moĩ nĩ magakua koguo kũrũgama na mũndũ hĩndĩ ĩyo I think it's more important than any other time. I'm so thankful for you all. Jaga maũndũ maingĩ ingiuga no njĩre Sarah mũtumia wake nĩrĩire macakaya makanitha wa Kristo na senator na ndio kũingĩra harĩa rĩrĩa ũkũhaya mabati na nĩ ũnyititaga wĩra tondũ haha ndathomire bishop ngĩkora
muthi wanga nĩguo ũhĩta rĩu niĩ ngĩhurũka mũciĩ ngĩtiga wanga ũhĩte akorwo ũrĩa wĩra we haku wewe wĩna mũtumia wĩna thĩna mũnene mũno ũthiĩ ũtige wĩra Alexander Kadejera atĩ nĩegũkuongerera mabati thĩinĩ wa project ĩyo na andũ acio mũceraga nao ndaigua engineer investors thank you very much tondũ Reverend Sergeant Sokoto Reverend Father no ngwĩre kaũndũ kamwe mũthuri ũrĩa ndendete wĩra ũyũ mũno ũyũ wa gwĩkĩra nguo ici nĩawĩthemaga mũno na wega wake na ũgĩ wake nĩ atĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake nĩoĩ gũthondeka rĩtwa rĩake na kĩraruta koguo guothe nĩakoragwo tũtigĩte hanini tondũ nĩoĩ gũkapcha ground cierĩ ground ya siasa nĩ mũĩ biũ nĩ mwana mabatagia mabakĩrĩma na ndarĩ itherũ mwaka mĩaka ũcio mĩako nĩ aratanya andũ a mababaĩ andama arĩa angĩ othe he is able to close kũu gatagatĩ ka andũ kaũndũ ũngĩhoya andũ aitũ no wega kũrutana mũthuri ũrĩa akataga across andũ iria acio othe atĩ nginya thaa ici tũrarĩ handũ tũtababara rĩu handũ andũ a mũrũ wa nyina na mũndũ no eciria nĩ tũĩ mũthuri gũkomete baturire ndomũthuri andũ agathaitha gũkorwo mũituti ũyũ no tũĩ njambĩre gwĩtwo sana nĩoĩ gũtiria guothe na no mũkorwo guothe agĩrĩire na niĩ nĩandikaga mũno ngakorwo ndingĩrĩte mwena ũyũ wa magongona mũno ngathi ngakĩmenya na andũ angĩ menyete kũgerera weta Engineer Kimani I have come to know several guys doing Father tondũ kanitha ũyũ witũ nĩwĩkaga ũmbũri nĩngwenda kuga mweke ũyũ nyumbũrĩre Regina atĩ kĩnyamũ gĩkĩ gĩa kwĩhurutĩra kĩrĩa kĩonire hĩndĩ ya macakaya nĩkĩendaire gacoki nĩndĩndonire kĩmacakaya ma mũkũrũ koguo Regina kĩrĩa tũkora kĩonire nĩ ũmbũri tondũ kanitha wa ũmbũri ndũgagĩethe rĩngĩ na ti kũũra nĩ ngoragwo nakĩo na no ngĩkĩhũthagĩra mo wega Reverend Father itanaikara thĩ nĩngwenda gũkũhoya o ũndũ ũmwe na tũmbetere mbĩta twĩ nao haha na arĩa mahotaga kwaria marendio-inĩ nginya Elda Kĩgomo mũrimũ ũyũ wa gwetwo nĩ Reverend Sam ũgũtwo depression is a menace depression nĩ ũgwati mũnene mũno na thaa ici tũraria na ithuĩ andũ a kuma mĩaka 40 kwambata nginya mĩaka 70 mũrimũ ũyũ wĩ hakuhĩ mũno nao na mũrimũ ũyũ kũrĩ saĩni na nginya mũrwaru wa mũrimũ ũyũ ndamenyaga akĩũingĩra ona arĩa menawe matimenya ũkĩnyitwo nĩyo ta rĩu thirikari ya kamwana mwatuĩria marauga atĩ wana andũ 10 handũ erĩ mena thĩna wa mũndũ wana andũ 10 handũ ũtarĩngĩtaga 1 2 3 haha arĩa mekuga 10 nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ona haha maikari makinya 10 erĩ na nĩkakwĩrenia haha ona haha kwa erĩ kwa ĩno erĩ makinya 10 erĩ nĩ njũĩ ikiwa hali ya maskini utaka kukinya kwa sababu menya kama kau ndio aya mata na mtoto na kama ngale ona ndio hapo ndio kumenya ona hauri no likinale ndio toke kutakuwa matini kule muri kuralia turao menya kitie mura Reverend Sandra kama ndo kubura weka muno ati mudhuri ni ajiye kusaka depression sometimes kwa ndo rafiki ndio na mambo yanatokea kwa kufanya dhidi wao rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩ ta mũtarani na ta mũhunjia ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa depression nĩ mũrata waku your friend the friend that you have no ũcũkũriga inyuĩ wĩtaga friend ngĩkamũramita no ũcũkĩtaga mũrata waku no ũcũkũandĩkanagira message good morning na whatever ũcio nĩwe ndagĩtarĩ wa depression harĩa Ngai oririe Kaini mũrũ wa nyũkwa rĩha akĩaria ũũ Ngai endaga kũmũũria nĩ ũrorete mũrũ wa nyũkwa ũkinyĩtio nĩ mĩrimũ wa meciria nĩ ũrarora kĩrĩa kĩrarĩa mũrũ wa nyũkwa ona niĩ mwene no ngorwo ndĩ mũrwaru depression no mũtimenye mami witũ toyo ũtigĩtwo na mũtumia tiko nĩ mũriũ no ũrerĩcaga depression ya ndũmenye mũndũ no kũrĩ haha mwĩini mwega biũ na smart mũno no mũtwe nĩ ũranjia gũthũka na mũndũ ndamenye ona hunjia tũrathiĩ tũgakora mũndũ nĩarekia na ndamenye ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũrorana number 1 ũngĩona mũndũ mũrarĩaga nake mũkanyua nake nĩatiga gũka harĩa mũracemanagia atia kũgwetha withdraw is the first sign go withdraw wekora mũndũ mũraragia kaingĩ nĩ na wiki atarĩtie ririkana irio kwa Kĩgomo roragai mũndũ ũcio araire atĩa na atinda atĩa tondũ harĩa tũrĩ no tũroranire especially saa James Igwĩra
wena mirinyo echo no tolere mbiri gitako sandwich tondu tugatagati ka teenager ni turarega cithirite ici ciaku na twina aciari mbere itu turara koguo we gatagati ka teenager na gatagati ka muciari aba igiri we gatagati ka andu marabatara attention na muciari mũrwaru tondu mbere getha ya mũndũ wĩna muciari na we ũkinyĩtie mĩaka 40 50 akomũciaria muoyo no nginya kũhe ndawa njiuaga na nĩwe mũrore igũrũ tondu ingĩ itũ haha nĩ ithuĩ tũngũmũrwo gwitũ koguo ũmenye wĩna thĩna wĩ thutha wa kũrera na wĩna thĩna wĩ mbere wa kũrĩa na we mwenyewe nĩ ũranyua ndawa Reverend Father oya waikara ũkĩmagaga ndũgecire tũgwĩkũ ndũmathiĩ nĩ tũtawa mĩaka ĩno nĩ ya tũtawa wona maikaraga wagĩkĩria nĩ ndawa ramenyoke nĩ kũndũmathiĩ wona ndũcokuria ruma nĩ kũndũmathiĩ nĩambĩrie ndawa nĩguo nĩ njia ndawa wona ndamũno wambĩrĩirio kũrenjwo ndawa tu rĩu gaĩkĩra kanĩ kaheki gũkĩramũthĩria heki gũkĩramũte wĩkĩngĩ ũgathiĩ ũkaigana nĩ ũgacoka ũgathiĩ na mbere na gĩthongo nĩ njĩra nĩ njĩra njega na nĩ njĩra gũtara akorwo wĩ mũrata wa ma wa mũndũ ikara ũkĩmũroraga na twarĩkia gĩthomo twauma haha tũkũrie mũndũ ũramenya irie nacio nĩ akũheana kone bitu gũtirĩ ndawa ĩngĩkũraga bata nĩ nyitĩrĩra mwĩrĩ gũtirĩ ndawa ĩngĩkorwo ũcio ekũnyuaga ũramenyeria ndawa iria ina mũndũ ũcio hoya icio mũnyue ũndũ ũcio wĩtĩkĩre kwĩrora wĩtĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ gũkinyia ici ĩno nĩgetha tũrore aciari aya marakua na ithuĩ narĩ tũkinyĩrie mĩaka ĩyo rĩu ũrĩa tũngĩka kĩmũnene Bethans no tũroranagire waikara ũkanjũria wĩha waikara ũkanjũria waikara ũkoria nĩgetha narĩ aciari aya aitũ magĩkinya mĩrimũ ya gũtorio matuĩke nĩ megũkoma wĩrĩra-inĩ tũrĩkorwo twĩna hinya wa kũmahingĩra kĩmagĩrĩire koguo nĩ tũroranei Jeff nĩ tũroranei ũhoro wa kũrĩnyaga wiki igĩrĩ ithatũ twathi mũndũ ekũna nĩ mũrata hau hatirĩ mũrata wa biũ nĩ tũroranei tondũ no kũrĩ mũndũ ũragũkinyio ira kana gũkira street na ndũĩ arĩa rutaga kũgoconoke kaba gũikara ũkĩrora ũcitimũ arĩa sawa na hau hakorwo mũndũ wĩ sawa hihi ndawa iria wĩ nacio tiga kũria nĩ gĩkwemeria icio na Ngai akũmenyerere mũthuri mũtanda kĩromo nĩ atwĩrire wega mũno atĩ ũkahũragĩra thimũ ũkore mũndũ ũcio kĩrate tiga gũtinda ũkĩũria araire kũ hau nĩho rĩu thĩna ũkĩrĩa wa gũkorwo ũkajũria Ngai atĩa ingĩtũraire naũ mau tigana mũraire mũgĩka atĩa tũgathiĩ mwena ũcio mũũrie ũraire atĩa wokire atĩa tondũ ũtukũ nĩ ũndũ ũcio Kristiano othe endwa na Reverend Father thank you nĩ gũkahe kahinda kau family ya Sir James thank you nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthike mwanake wanyu ona tũtamũĩ ngatho nyingĩ kũrĩ inyuothe mwathani atume mũtũũre